Nĩ aciari a cukuru wa sekondari wa Kĩmũcũ makimenereria ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa mararĩhio kumana na hathara ya mwaki cukuru-inĩ ũyũ. Kũringana nao, ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũrahũthĩra ũhoro wa mwaki ũyũ kũmetia mbeca iria marauga nĩ nyingĩ makĩria ma hathara ĩrĩa meritwo nĩyo yaumanire na mwaki ũyũ. Nimekuja huku kama mzazi juu si kuridhika na ile pesa ya damage iliwekwa kwa fee structure. Juu hiyo pesa kulingana na vile tunasikia ati ni printer ilichomeka, hata kama kuna vitabu zilichomeka, hiyo pesa tunaona ni mingi sana. Marauga ona matiramenya kĩrĩa kĩratũma marĩhio amu mwaki ũyũ waumirire arutwo mainũkĩte. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mehĩtĩte kwaga kũrĩha mbeca ici nginya ũthuthuria mũkinyanĩru wa hathara ĩrĩa yonekire ũkinyanĩrio. Hata wa leo hatujaonyeshwa nini ilichomwa. Sisi tunaambiwa tulipe na sisi tunadai haki yetu, tuelezwe ni nini ilichomwa na kama iko worth this money. Kama iko worth this money, we are ready to pay. Makiria mao maugĩte nĩ marihaga ciringi 700 o mwaka ma insurance ya indo, mbeca iria kũringana nao nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka kũrũgamĩrĩra hathara ta ĩno. Ombi la wazazi wa Kĩmũcũ Secondary School ni wasikizwe. Wakae chini na walimu wasikizwe, wajue hizi pesa wanaitishwa 3,800 wanaitishwa za nini. Hiyo ndio kilio yetu ili tutengeneze hii shule, kwa sababu sisi wakaaji wa Kĩganjo hatuna shule ingine. Aciari nĩo magwĩrĩirwo nĩ mũrigo wa kũrĩha hathara thutha wa minista wa gĩthomo kuga atĩ thirikari ndĩkũnyita itemi ona hanini hathara-inĩ iria ciumanĩte na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka macukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.